Mũkana nĩ ũrutĩirwo ahũri biacara cia kwendia nyama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Murang'a, warĩa marendia nyama itarĩ na mũhũri gũkĩrĩkana ũrĩa ũkũnyitwo nĩ gũtunywo marũa ma biacara. Akĩaria thutha wa kũhonokia ng'ondu makĩria 17 iria ciraiyĩtwo Murang'a, OCPD wa Murang'a Alex Shikodi augĩte mahiũ maiywo marendio kũrĩ endia nyama, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mekũng'ethanĩra naguo. Tulipata hizi mbuzi zote ambazo zilikuwa zimeibiwa zikiwa zinaelekezwa kwa gari, lakini wale wezi walikimbia. Kũringana na mũrangĩri wa kũrĩa ng'ondu ici ciraiyĩtwo, aici mararĩana na marethaĩte na mahiga na banga, gũkũ mwene ng'ondu akiuga ahonokeirio hathara ya ciringi 100,000. Mīitū yũkire thaa 7 cia ũtukũ nĩguo matuire marenga rũgiri na maingĩra mathai ũrĩa ũraragana ciageria kũhũrana nao makĩmũtoria hinya na mamũumiza kũgũrũ. Na tuendelee kushirikiana tukiwa pamoja hivyo. Hao waizi wote tumewajua, mali wanaiba na kupeleka slaughterhouse zote tumejua. Mwena-inĩ wake mũnini wa komishina Murang'a Joshua Okero ũrĩtie andũ ethĩ kwĩingĩrania na maũndũ mangĩ mateithia ta kazi mtaani, haha akiuga nĩ mehotorete kũhukia ũici matũũra-inĩ. The rest of the youth that we are not going to entertain issues like the alcoholism or engagement in the illicit brew industry. We are sending a very strong warning, that any youth who will engage in illegal activities will face the full wrath of the law. Kugo security tia borithi ni kwa boost security ni nie nawe between me and you tuko tugiteithania. Ngĩribotera Inooro TV kuma Murang'a kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.